Rĩu Baby Top mũthoni wa Kirumba finally nĩ arĩkĩtie kumbũra ndeto aingĩ makoretwo makĩyũria for a very long time. Ndeto ĩgĩkena waithaka wa Jane. Are they really together? Are they really lovers? Na aumbũrĩte ndeto ĩno akĩaranĩria na Mbote Njogu hĩndĩ ararũgamĩrĩire Chef Gathemba on one of the shows. Na nĩho Mbote arakorirwo akĩũria Baby Top ĩni ma makoragwo me hamwe. Na Baby Top, to everyone's surprise, arakorwo akiumbũra Asha ũcio nĩ mũthuri wake wa online. Mambo kwa ground ni tofauti. She knows well that is not her husband. She has nothing going on romantically with waithaka wa Jane. No, Mbote ategwĩtĩkia arauga Asha watu sio wajinga. There must be something going on. Ona nginya akĩmũhe ngerekano ya rĩrĩa waithaka akorirwo agĩpost mbica mena mũirĩtu ũngĩ. Agĩkĩmũria ndaiguire kĩũndũ, ndaiguire ũru. Na to this Baby Top no gũtheka arathekire. Na Mbote Njogu na mafans na athikĩrĩria magĩtigwo matarĩ convinced atĩ Baby Top na waithaka wa Jane have nothing going on. Ũarigwo Baby Top arakorirwo agĩkiumbũra in response to her and with a Kawajin dating. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.